cukuru ta ya Mbiruri, cukuru ta ya Nguvio na iria nyingi ni cienukite mucii nundu kwina kathina ciana cietu ina thina nene muno. Wa mbere capitation ira thirikari iretaga ni irakorwo ya gucererwa na koguo arimu anene matiravota kuva ciana kiria magire kuiva ta muno mwena ukorie wa irio na aciari ni magiikire muno, arimu ni magiikire muno nundu wa thirikari gucerithiria mbeca cia capitation. Kiu nikio gitumi kiria kinene muno ciana iragoma. Ni muraririkana wega muno twavingire ciumia igiri tamu ya mbere twavinga ciumia igiri ndiai navu cia ciana kuvuruka na nwicio wana ciumia icio igiri arimu ni mavete ciana wira uria witagwa holiday assignment kugu ciana itiavuruka kugu ciana nwanogu nikio ni from day one twarugura ciana ciambiri kureta thina macukuru mengi metu na uvoro uthiite mbagwa kinyana day schools wana ciambiria nacio kwinuka nundu wa korwa ni akinyiririe nundu wa korwa ni anogu na kuo turauga twita kiama kia KUPPET akuga kuvotekekana tamu ya kaire kukorwo kwina midterm maita mairi kuga kuvotekekana tamu ya mbere kuvingwe ciumia inya te ciumia igiri kuga kuvotekekana na no kuvotekekane andu aya matige kuvewa ira twitaga open exam no ni iramanogia nwici ciana cietu iratinda thimuri iratinda TV na kugo itie na time cia kuruta holiday assignment nao arimu kivesa na holiday assignment vesa na ikawira kanini tie kuvesa na wira munene mova bande ciana ino na kogo maundu mau ni mamwe maratuma ciana ikorwa ikigoma na turauga uvoro ruwe ni ministry unororwe ne thenya